tawa kuria kundu gwitwo Kirinyaga na etagwo Kibiro mwena kama wa Kangethe riu ni thaici tirenda twaririe uhoro wa mambura ma muthenya wa rucio meharia mambura ma muthenya wa rucio megie uhoro wa mashujaa kuria kiharo-ini kia Wanguru ikuria county-ini ya Kirinyaga gicigo-ini kia ubunge kia Mwea na nikuo bururi wothe na thirikari yothe gakorwo nigetha tukorwo tugikungwira mashujaa muthenya wa rucio muthenya uyu ukoragwo munene rikana tene wetagwo Kenyatta Day no ni wacenjirio gitwo mashujaa nigetha tukungwire njorua cito cia bururi na njamba cito cia bururi maundu aria mekite maundu manene thini wa studio de na Dagitari Sam Kamau Dagitari wa guthondeka andu Dagitari wa githomo athomeire maundu macio megie uhoro wa mwathanire na no tukona ke tukirora na kugeria gutwiria maundu maria mekikite na tugigakinyirira muthenya wa rucio thini wa studio gikorwo na kiuria o giothe ungenda gutuma goku thini wa studio namba itu SMS ni 22 ugithi Facebook twi live ugithi YouTube twi live na ugithi view sasa twi live na no nyandikire ginya Facebook page yakwa Njoroge wa Githiji Dagitari kuhana tia ni kwega muno Njoroge nice to see you na thengio ni kunikaribisha guku kwa Inoro na jambire na kugeithia eroreri Inoro haria hothe mari yes karibu sana thengio muno Dagitari thini wa Mount Kenya kwa nyuniku Dagitari ko tondu mundu nende kumenya kwa ni Mount Kenya yothe inje ne ngoragwo ndehithete muno tondu miaka yothe yakwa ya ugima njikarite Kiambu no guciarwo kihumo gitu ni Kiharu Murang'a Kirogo na hau Kianda arafu nake my mother agathia gasetwa akagora mugunda handu ha gwitwo Makuyu hakwira Murang'a Teachers College riu ngiurio njugaga de wa Kiharu na de wa Marago na ngaikara Kiambu njigua andu a Murang'a magithie na mbere muno wakiomoka moka Kiambu ni wega na tuga kunyita wega ugeni guku county-ini ya Kiambu ni ukoretwo kirumirira uria bururi ukoretwo githi na mbere onto turengira uhoro wa rucio tondu ngwenda twarire muthenya wa rucio wa mashujaa ni maundu maingi muno tukwariria ukoretwo kirumirira bururi urona bururi uhana atia kwa hinda riri ngwiciria ndigiuga twi handu horu tondu challenge iria nene ikoretwo kuo thengima kuma last year ni uhoro wa covid na covid ndwari o murimu tu okire na maundu maingi kihuti uhoro wa githomo taru ngwiciria ukorwo wina ciana nini othutha mieri iri ukari habithi tarona matuti turona thimo ya mwarimu kamaka so ikihutia uhoro wa biashara ikihutia biashara iria ihuragwo kurokare kana international uhoro wa international trade ikahutia mwena-ini wa uteti ikahutia mwena-ini wa mathibitari gutire mundu tahutitio ni covid so no tuge iyo ni ikoretwo ri challenge nene muno tondu u na thirikari nyingi thiini wa thi yothe marorire mitaratara iria mari na ya development makiambia gupose hanini netha mambe marwe na murimo riu na marwa na murimo makiria rais muture no nginya uthie na mbere riu ni kwambia nyingi gucokeria program ici no igo murimo no ambire kwa absorb tondu murimo to uhoro wa vaccine kana tu gwika research kana kucaria mask ne kora maundu maria mangi mothe tondu economy ni yahutio ku intervene guteithia andu atia tondu no rikane guku ni twambire kweheria magoti kwa ihinda thiino last year nigetho he andu kiru getagwo relief but after that riu thika yako ndirakihota kugania enough money cia kuhota guthie na mbere na services iria ingi koguo no tuge covid ni wekoretwo the biggest challenge no ro ria conversation area nene again thiino wa thi yothe na no conversation twagu no kona ha Kenya ni etagwo andu bere marauga building back better ni uhoro eru kiria murimu wa covid wona wa the building back better no marialize ta unati building back ni gwaka turorete na mbere ni ate tungihota gwika nigetha riu tuhote kwa mbere economy hote go stabilize kurikava wega biashara cihote gucoka taru macukuru ngwe cia githomo ni urona ni program iratengerio nigetha tuhote kurikava time ile twaruzire nginya makanitha ni mahutitio ni tondu wa covid no matire mahota gucoka kanitha wega adjustments no nduria munene muno ngwiciria na ni ngoretwo ngiona mugi focus part yo muno ni thina wa meciria na mental health ugakora ni tondu wa stress kuongerereka ugakora kwina marakara maingi muno thiini wa bururi ugakora ko ni thiini wa micie kwina strife na kuratuika gicigo giki gitu kia Mount Kenya nikio gitongoretie uhoro wa depression na kwiruta muoyo tanyiri ko head kuroraga kurakuaga andu hakuhi 10 muthenya riu maundu macio mothe ni effects cia covid koguo na tukirora maundu maria rimwe andu makinya makona totetia riu undu uria munene muno rekeka thiini wa bururi no nginya turore maundu maya mangi kuhota riu ku make sure andu kwa muruhe kaundu kama muruthuburania kuhota kwa ndonetaga video mundu akiuga ena stress muno muthigari mundu angihota ku reach out amwaririe nigetha meciria macio mamuingiheire mamwe koguo no tuge
haria bururi uri tutire handu horu ungijuritwo ni twambitie ru process ya recovery mauru ni mambitie go stabilize ne njui riu temperature cia kiutatini cia bambatirite koguo hau niho turi tareke ndiuria atiriri andu ingi maraiga gutina kindu muhuko ona guturi andu ingi maranyandikira message maranjira atiriri ni maraigwa ta thirikari itamerite kana itamekire uria kwagirire ati ona gwakorwo kwina maendeleo maingi muno mathina tukumakora tukimarora kwina maendeleo maingi muno thirikari korwo tugika no kindu muhuko nikiraga kana maundu mamwe mothe infrastructure ya thirikari irathondeka ri ndira translate na kindu muhuko kana na andu nginya ni maraga gya kuri njugaga uhoro wa economy koragwo na approaches igire hairia twitaga macro haha iguru na korwo ataru gwaka infrastructure gwaka thoko gwaka mabarabara reri na maundu macio mothe and then kuri micro nigetha maundu macio ona weka nita muthingi uria riu wakaga maundu maria mangi iguru riaguo na uri tuge no nginya riu investment icio cikoretwo ku ni tukuona umithio in fact miaka ino iroka igana ni tukuo tukiona umithio wa maundu mekitwo in terms of infrastructure and all no ni kugeria korwa ni interventions iriko cia na ihenya na nikio tukoretwo muno na focus ni uhoro wa SMEs to ni oronetega project riu thutha kuona boda ni cingihire muno ithe wa bururi na ni economy in itself ni boda me economy nene muno ndaiguira ni mabillions mabillions or muthenya biria cihitukagira kuri uguo kwa boda ni mbeca nyingi kuo ni kwambia kuroria andu tacio mangiteithwo ni biashara circulate the economy but the other thing ona thirikari kuhota go spend they know locally ni teithagia part of nene muno ya go stabilize kana gwika go stabilize economy na make sure bia ni circulate but most important also ni kurora taru programs is twitaga social protection kora andu aria very vulnerable aria mahinyiriirio muno matari no hoti maita maingi tukoretwo tugifocus andu aria akuru na andu aria mena mawathe no ni ukoretwo ukigwa of late kwina debate ikuratwika riu nyingi turore households turi mwakira gwatwika ni murorire tu andu aria akuru ni maratumirwo cash transfers but ukuga kwina debate jero urore thini wa households kwina andu mahinyiriirio muno kana mehatikaine ni tondu wa uri economy koretwe hana no na magerie maro social protection programs ya make sure to try improve livelihoods cia andu haya no tugucoka atia tuku recover atia kuma kwi githina iki gia covid gweciria focus iria nene tondu initially ni waririkana interventions cia thirikari ciaria kunyihia magoti na yari njega but ndiari sustainable okorwo ni charges cia gutuma mbeca kana kuruta bia bengi-ini cikiamba ikinyihio but ultimately realize kira twaguo ni gwika ni kwamberia go spur economy and the way to do that ni kwambia kurora taru andu aria twarora economy itu twika 83% ni andu aria itagwo informal economy ku make sure kwina support na nikio korwa riu ko ne interventions cia thirikari uhoro wa SMEs ni gukoretwo na funds cigitwo kando cia guteithia andu aria marageria kwiyukiriria kibiashara at the county level devolution itaithitio ni ku make sure kwina investment cirekika at the county levels nigetha biashara okorwo ni uri wa biashara getha biashara okorwo ni uri wa biashara okorwo ni gwikika that level the other thing thirikari ikoretwo ikirwa no ndu cio ngwiciria hakwa ni ungenetie ni uhoro wa he organization itagwo Keproba ni wetagwo brand Kenya tene kinyanio na export promotion ngwiciria ni ukoretwo ukigua Kenya exports cia Kenya ni cingihite kuri Uganda na mabũrũri maria mangi na kiria mareka riu ni kuthii kuingira kuruta ma kundu ta agriculture magathi kura oko ni kundu ta na kuria ebu ni kige kuragio arimi aria mekuna ni small holder farms arimi matari na migunda minene na kuma support nigetha mathie na mbere na gukuria so ni kurora kuria andu matindaga oko ni thini wa urimi ni uhoro wa uhuri wa biashara kana ni kuria kungi urore policies iria cingihuthika nigetha ihuthirie andu murigo oko ni uhoro wa magoti kurora kuria kungi kwa interventions nigetha tuhakikishe riu andu othe mahota kwiyukiriria na mbeca ni ra circulate thini wa bururi undu uria ungi riu ni gukirora riu na nie hakwa ndina a lot of confidence ati taru thoko ici cikoretwo igiakwo na bara ici cikoretwo cigiakwo ni cikwone taru bara ino yetagwo ya maungo cio ni ikoretwo ikigwetwo muno enyitenetie counties ta 6 oguo ni kuga riu thoko iria cie hau tondu ni hotikirie kundu kwina thoko ni ukuhota ku move product ciaku kiria ukuragia kiria wendagia so connection yo ya network ya mabarabara iria ikoretwo igikika thini wa bururi na thoko ici ikoretwo igiakwo ni ukwa ni maundu mangihota guteithia go spur trade but the other thing iri kukiugite ni kurora andu aria marahura biacara ko ni licenses tau ni onire kaundu mundu gwitwo Johora gwetire but ni kaundu uhoro wa kweheria cess emira yakigira kuria Mombasa no uririkane governors a Mount Kenya matongoretio gwecia ni ndiritu muriri kuria uguo Laikipia ni macemanirie makiuga ni mekweheria
charges iria si charge gucia necessary ku transfer goods between counties ya Mount Kenya mo rutugo ni getha kuhuthahuthia murigo ni getha mundu othe urageria kwiyukiriria gena kamweke ka rucio ni muthenya wa mashujaa mashujaa mane ma mwisho ma president Uhuru Kenyatta kogo guthio kuringana ura katiba ikoragwo yugite horo iginya githurano mashujaa mangikenda ni tuonete maundu maingi na kaingi gutia ikoragwo na ngui gatagati gake na deputy wake turona kiru ucio turatarajia kiru ucio wita muthomi na wita mundu koretwo akirumirira maundu ma mwathani ni ngoretwo ngithuthuria maundu ni korogwo akirumirira horo wigie mwathanire muno ucio no tuone hihi maundu magicenjia na ginya kwanirirwo no president yake support reke joki kinya rimwe thutha hanini mashujaa de niki ni muthenya wa jamba citu iriku tondu no ririkane wetagwo Kenyatta de no rugwetwika thiini wa gatifeno njeruri tutige tu ku recognize mundu umwe tugerie kuru andu aria angi marutire kana merutire kuhuranira wiyathi na koguo kwari andu aingi onoko celebration ni tondu wa hindi ya Kenyatta na aria angi metagwo Kapenguria 6 manyitirwo haria October 1952 riu ni hari no ndu ucio akwenda kurwa kuri andu aingi marutire wira munene muno thiini wa kurwira wiyathi na tugie no horo wa ku recognize andu acio undu uria ukoretwo ri challenge ni ati andu ni marariganirwo ni history niĩ nawe tũgĩthoma tũtwathomire ihinda rĩmwe rĩ history nĩ twarumagĩra muntu anyitaga no kũratuĩka thikũ ici andũ matiendete history na ngoretwo ngĩigua one of the presidential candidate nĩ akoretwo akĩheana history muno andũ makorwo matirenda history no tũteguo nĩ kũriganĩrwo nĩ history tondũ history nĩyo tũteithagia tuone tumĩte kũ na twerekeire kũ history tungia ku me understand rimwe tutimenyaga mathina maria turandirwo namo umuthi umite ku tondu umuthi no njirwo mene githinji no ndiramenya ndiramumena niki tondu dio history yake no ingimenya history yake menya haia kumbe gwekikiryo so history ni ya bata muno kurora andu aya aria mahotire kurwirira wiyathi na toro uguo wiki tondu ni heroes den yingiuga tuthie tu expandite to aria tumarwirira wiyathi Dedan Kimathi na aria angi but ni kurora ono umuthi ri ni andu ariku tumetaga modern heroes andu mekite maundu manene thiini wa bururi andu merutire okorwo taru ni tukirwa na covid andu merutire okorwo ni andu ina wa military andu aria etaru kiria we have many heroes aria tungihota ku recognize no njoke kiuria giaku kia mashujaa to ni oneretani werekeirio horo wa uteti gwiciria uteti of course ndungiaga tondu 2021 na githurano kiroka next year na tura expect muthenya wa rucio president no gagitongoria celebrations no tura expect tondu ni twaigua Raila Odinga umuthi ethara kanithi okite uguo ebugu ni kuthimero ru acokio kio ethara kanithi okite uguo so niguo ni kuga celebrations ni ageka na Uhuru no akino igwe mwena ucio ni try expect munini wa president ona akene agathie ku koguo on the same platform magacemania uria kuri ni atiriri ni turona riu contest ya next year na abetie gwibanga ni turona front runners ni ariku ni turona baradi ni igere kwanja ni turahuragwo muno tena kama gwaka ngethe na ndeki ya mohoro turera gwatire ni Mudavadi ati tutiite to primate no ari kana go prime to primate baradi igere Ruto na Raila ati we hatira no le aikonda rekondo arathie kana ndo kanoni gacakarathi ukaya kiome andu makinyuaga cai aikonda arathie uruka na kuonania ni urenda ri tondu thaici ni andu ri monanetie ni marenda taru irari Mudavadi arariku dinamuona nie ne jo haria arari no le nitwe kuria Raila arari na mecemani wa yekire andu maruga ati Raila ndari na hinya Raila turamuonire kuria Meru na turamuone na Kiraito Murungi na mena munya gavana ari ungiuga anene exactly na Ruto nitwe ni arari na kuria uguo gicoi-ini kuria koretwo so no tuge barathi ngigwcia no kukiria no mari menya ihinda rĩu niko turoria moka rucio haria podium-ini no getau tondu hindi ngi nituonire deputy president etire Uhuru na ke Uhuru ajia kwaria president ri akiga ehe lakini hapa lazima niite my brother tondu protocol ni agwita no president yake akamweke ena haki ya gwita mundu at whatever point ko kuringana uria master of ceremony akwa agitabani igongona agatwarithia no nginya Raila akaheo kamweke ga kwaria kana akaheo directly ni president ya rugoma kwaria kana akaheo kabere kuringana aikorwo protocol karumirwo ni uria uratongoria igongona ri most likely ageta Raila mbere acoke riu deputy president oke nigethete president although he andu maroragia tondu deputy president aronekana ta thiku ici riu eruteire biu ni makobora ri na he kiugo kuronekene taretire president mtaperi kuria uguo no nyingi ugacoka kumwita amwita my friend icio ni ciuria attention kaune ga kuroho but the fact remains ino national celebration
Mashujaa Day na ndĩreciria to focus speech ya president tondu ngwiciria ndũmĩrĩri nene muno nĩ ya icio ingĩ nĩ intrigues drama side shows speech ya president igakorwo igifocus kitu tuuga nĩ Mashujaa Day ma mwisho uria tukorwo tukiona president agika rimwe ni gwika ni gutrack maundu maria kore ahotete kuhingia na he kaundu tukugwetete nayo tutanoka on air uhoro wa agirika on maundu na maundu mariko tondu ri ona kwira gwatiri na githweri mugala muwe na hakimpe president tu agirika na agihota gutariria na nie ngeciria ngwambiria na haria ambiririe kaundu agwetaga muno 2012 Jubilee mbere yuka guthondekwo augi uhoro wa kuunganisha wa Kenya ni agweta kaundu kau muno na arorire jamii igire ciaturaga irwaga tondu twakiumite 2007 na koguo agika outreach makinyitana na Ruto na makihota gucokanĩria bururi hamwe kana jamii cigire na gukigia thayu onokorwo he party imwe ya bururi yatigirwe kinegena na undu ucio ugicokera 2017 so ikinya riria akinyukinya ndire cia party oni akaria na ni akaririkana history will judge him kindly on this point akiona riu wona twagia kaha twacokanĩria jamii igire cia Mount Kenya na Rift Valley he party imwe ya bururi yatigirwe gicomplain na nikio andu mabitie kuga bururi uganio maita meri agika outreach agikinyira mundu gwitura na ngucia nona president ni akwa very passionate akiorio horo handshake to ni amenyaga haria yakinyitie bururi twambia kuga ni go split na kwira andu ma boycott indo imwe na matige ukona bururi nduri na thayo economy ni gagaire akiona he bata also to reach out tondu rauga ni uhoro wa unity cohesion so agikinyukia ikinya agicoka agikinyira na makigia na handshake koguo handshake ya mbere ya president ekite na Ruto ekite na Ruto na ya keri ni nwekire na Raila nigetha ahote kurefu no ngimuthikiria kiuga ni akoretwo ari very consistent akagwa ni hotete gwika na kuhingia maundu maingi kuma ria twagire na handshake to ni kwagire na thayu but njoke nyongere undu wa keri na wa bata muno ona andu na andu othe ni makinyite handu magetika hindi maugite president ndarutete wira no umuthi thiini wa bururi county yothe Kenya gutire handu kiuga nduonete wira uria president arutite but party nene gucokia thutha hanini 2013 2011 nginya 2012 kwari na organization umirite kuria Mombasa kana gicwa-ini etagwo Mombasa etagwo MRC Republican na mauga pwani cio Kenya to kwari na mateta mari namo president thiini wa miaka ya koretwo wathanini but especially miaka ya hitukite afocusite kuria gicwa-ini nigukwiraga kwina project cia 1.4 trillion na nikio tamenyaga indo ici nikio tamenyaga projects magana mana ma 50 ikoretwo githina ikonwiriga gicwa-ini in part ni ukuona bara iria yako ni Dongo Kudu ni ukuona bara kuma kure airport bara ya guthie Malindi ni ukuona bara iria ciakitwo ni ukurora akiria kuria Lamu Port kana Lapset projects nyingi maroa tondu economy ria nene muno kuria Mombasa ni blue economy raigwe he bilioni 7 ciraigirwo cia kuria kurora andu aria mategatha makina maundu maria mangi mothe project ni maundu macio mekagwo niki mekagwo nigetha andu aya makoretwo mari na grievances na kuigwa tutire party ya Kenya tukoro so undu wake president Uhuru akadirikanwo naguo muno ni uhoro wa infrastructure development fare no ereto express ino ya gorofa ino iratuma kugia na jamu muno Mombasa road na Wayakiwe yari ukona Nairobi ni yahania ni abia kuhana mabururi maria magitwana kuja the other thing na ndaigwire CS wa mafarafara akiuga 2013 budget kana target ya Jubilee government mugita turenda gwaka bara kilomita 10,000 marauga ni ma exceedete riu merekeire 11,000 macio ni maundu maingi no ngithie kundu guothe kundu mugaru ngiro wa Kenya yahanire construction site so president ni akaririkana na gwaka bara na njira nene Nairobi na ni undu ucio ni ukoretwo ngĩweciria muno tondu menye heka undu president ageretie kurora gwoka ni uhoro wa thiini wa BBI uria kigina kigayagwo but ni rofira kwagire na NMS ri ni dramakite hindi ngithiete na ha Kayole no ru ndiragera Embakasi ona Kayole Embakasi tukiagwo ndakora bara ciakitwo kuria slums-ini ona wakora mukuru ni uri andu haramo morirwo tondu he bara irathondekwo irathie nyithanĩtio uguo guthie othe ndathie Kangemi na thibitari cia koretwo akihingũrwo tuko kwi maundu mekikite Nairobi na ni tondu Nairobi ni makoragwo mahinyĩrĩirio na njĩra nene muno oko ni thibitari no igua by the way gutuika guku Nairobi gitanda kimwe tondu covid ni yatwonirie bata wa thibitari na gitanda kimwe gicavagia andu 30 gitanda kimwe so president akidecide with thibitari cigwa kwa 25 guku Nairobi na so far ni cihingũrĩtwo thibitari 13 cira serve makiria ma andu 200,000
point ni atiriri maundu maya mothe na kariko. The other thing ingiuga agiririka na hope ni akahota gutaria maundu maya ririo ira wathani kwari na thina muno wa terrorism turatuhuragwo ni terrorism 2013 2014 na part ya 2015 kuhota go stabilize bururi gukagia na thayo tondu kwari no horo wa piracy ugicoka ukirehe terrorism kuguo security kwi maundu aritie na mane maundu matariyo hari uguo 2013 ngecira history judge him kindly haria hangi onoko ni tukoretwo na challenge muno na ya CBC ni horo wa githomo nienda kuhakikisha mwena-ini wa curriculum ni kwagia na change tondu gwatuika andu mari na mateta na 844 gwatuika kwa batara change na ngwicira CBC ti njoru challenge ni implementation taru weekend ino rai tukire ni donate nderetwo kanaga kwageke ati gathondeke mukinye thie tucarie kamutetu tutanuke maundu macio ndekire demoni ondo ni ndrai kiyo na ni githomo othodio kana rabatara githomo ni getha hote guthondeka mukinye but the implementation ya CBC no ni kuria kurehe some reforms thiini wa githomo koguo ungirora ndeciria ni wona ndarora history ni kamujaji kindly no ni njue kiuria urenda kuria unkindly ni ndwa riri ni akiuma kwi Ruto athi kwi Raila ndakujajo unkindly how actually ni horu gwendaga guka njuge so kioneki gya gucokaniria bururi wari undu mwega tondu ni onete ni warutetera ni tuonete maumithia ma maundu macio kugia na thayo na kugia na stability thini wa bururi by the way muthe aikohe undu kiuria kiugo kinene president agweta mo ni peace na stability no ruri kana hari na kaundu kamwe na kwa andu monire ha thini wa 20 handshake yekika hari ya 2018 he kaundu kagiokire tondu menye munini wake ari na ambition ya utuka president kana kumugaya anaigaga atiriri na thia akigaga atiriri aliniambia yangu 10 2022 ni ari na ambition hiyo koguo hakigia na clash kana conflict gataga kioneki gia president ya gucokaniria bururi na kugia na thayo nigetha tuhote kuhingia maundu agenda cia thirikari na ambition ya munini wake ya kwenda gutuika president tondu arorire akiona no ri harathia ngandahota kuhingiririo so eyo clash ya visions ikiambiriria na rĩu ngwĩciria na president na ndaiguire taragwetire rĩngĩ akiuga nĩ ngamũtaũria ũrĩa gwathire tondũ ndeciragia ũndũ ũcio no wathretanire munini wake nake rĩu akĩremwo nĩ akĩambia campaign ciake immediately nĩ mũtumia mwene mũciĩ gũcoka kwarehwo ngĩ no nĩgetha kũgĩe na thayũ no na tikuga atĩ position yaku nĩ yatuĩka threatened no rĩu kĩrĩa ekire rĩ tondũ mĩaka ĩno ĩrĩtwo ikomire riu akiraga gweterera ikumi ethire nona we akiambiria campaign ciake tondu onire ndahota kuhengecwo riu makiambia riu irio siasa cikiamena ke president ati ndagicokera akiuga mwambe mutigane na uteti turute wira so clash ya vision yo no ikoretwo riho thiini wa miaka ino ehitukite ina na ngwĩciria no ikorwo ikimanifest riu ikiurio reaction kuri president ring niriko nie ndeciragia history ikimujudge uguo ndagutaria will judge him kindly on party no ya relationship yake na munini wake it's nothing new nothing unusual no githikiria president akeria tiga gutaria darumaga kana kwaria uru horo wa munini wake no ko munini wake ngocia hi dio ni maraka ngoretwo ngiona ta koretwo ari frustrated kana rakarite of late ukona ni araria ciu nginya ukona ta hindu ciothe na Kenya matienda mundu uroneka ta rakarite ugeria to just itikira weka campaign cia kwendie sera ciaku so iyo ne ka define conversation tugithie next year no president aroneka ta heka undu to ira ndaigure nyingi he ndirega kwaria haria kibira na ira nyingi ndamuigwa ndaigwa ta ari hakuhe kuga kaundu ta ngoro yake ronania hari erekeire ndaigwa araigire ati to ni ngorogira video iyo araigire ndora kamera nyingire Kenya mbendie kuga koguo he undu arenda kuga aramba gutiga no tareke tuthierete turore githurano iki giukite ri uguciria Kenya makoma kirora ki uguciria mundu ro gathurwo ri kana mundu kana ne njui maundu mani mathomire megi horo guthoma na akora nginya politically Akenya magokorwo magithura mundu gweko kumaheki kana twambiririe riri haria turi haria twambiririe tugire bururi we ihinda riri priority ria nene ne gwakana kurikava kuma kuri covid no wone kura economy ne ya recover undu ucio niguo munene na Kenya maguo ne guthikiriria ne maundu mere wa mbere ni economy na mundu urahota kwaria we na kioneki ya kuria economy no yerekeire mundu urahota gutuhe pathway kioneki atwire nie wona mwathura ndrenda kurumira makinya maya 1 2 3 kwa ihinda riu ngithikiria andu makoretwo makiaria marari hatari na specifics gutiri mundu uratuonia kioneki wega ati uni uhane ho twerekeire other than president okwe maundu arekana niwe wikarire gitiine ni turenda Akenya ni maguo ni guthikiria mundu ina vision njega muno yoria angitwerekeria kuma point A guthie point B na kwa ihinda riri ndiri articulate wega muno akeri president yo ni afocusite na gwaka infrastructure na njira nene muno
infrastructure, mafara, thoko na kila kitu. The next president no ginya aberia gwaka on top of that foundation. In fact, the next president is very lucky. Ena bahati muno. Tunotoria Obama oire America hedi ya kwali na recession hari ugo 2008. Miakio yake na hotire gwaka foundation wega. Trump rĩrĩa atekire over rĩu maciaro ma maundu maria Obama ekite miake na makĩambia ku manifest. The next president ukwari very lucky tongurire ohoro wa macro eri economy hari uguo. Uhuru ni arorete na njira njega ucio ungi arabatara ureoka ndeuko na thira wa kuri point yake ni horu njerekeire hau nigetha tuhutie thire ungumania. Okay. Ona president ni etekirira ne ugite maita ta meri uguo ohoro wa wastage na corruption ire koretwo kuna nikionire term ya mbere kwali na maundu mekagwo no kwali na a lot of corruption na ni acknowledge president so agioka riu term yake agifocus muno na kurwa bara ya ungumania na nikio rimwe andu mugaga mabirie kuranwa na munini wake ni tondu wa hihi kurehera oni ndeciraga ni tondu wa focus on corruption tondu igere mahutagio na ungumania ni mahuthanitio na deputy president na ndagikana to ni amateteire ni tuigwete agitetera andu ari othe makuruhanitio na horo wa ungumania ni amateteire so the next president no ginya athie na mitaratara ya kurwa na ungumania tondu tungihota go save stage ne tukuhota kuriha mathire maria twina muno tuthie na mbere na programs iria ciku undu cio wa kere thirikari yoroka no ginya turore muno mundu ungihota kurora maundu maria makoretwo makiumiza some regions taru guku gwitu gicigo kia Mount Kenya he maundu tukoretwo tukire horo wa ugai wa kigina you know resources no ginya andu Mount Kenya nikio kundu guothe macokanire mamenye maundu maria tureta Mount Kenya ni moye the irreducible minimums wa mbere turenda mundu ungihota kurora mashani kahua mucere iria ndio igwe president akiwa andu akahua ru ni mambetie gukena andu macani ramera next year makari hu thogora matari kwanyu ni kwa macani gwiciria ni kahua na iria ni improve ta mucere so mundu ngihota kwaria maundu macio na gutwarithia program we na mbere wakenda go horo wa resources ku make sure kigena kiagayo kiria kia devolution koguo no nginya marore mundu ngihota kwaria horo wa devolution mundu ungihana tarenda kunyarira kana kuraga devolution then Kenyans mati no consider mundu tocio koguo na twarora mundu jokere hau ngugite ni mundu kuhota teithia economy thie na mbere mundu kuhota ku maintain stability thini wa bururi thayo peace and stability is very important mundu kuhota go strengthen devolution mundu kuhota ru guthikiria maundu maria every region of Mount Kenya ndakwira mateta maria mekuo ni arahota kumahikiria wathie ru kundu ta northeastern maramenya their challenges mundu ngihota guthikiria na ngwiciria ru joke hari ugu ni njui ndathikiria munini wa president ni rari uhoro wa bottom up na agathiruka akiaragio kundu guothe na kwa ne empowerment areka na ke ndathikiria ru former minister na kindu areta azimio agathiururuka azimio ra umoja agathikiriria agathie kundu guothe thini wa bũrũri ria atangatha ni arugoma no nenda guthikiria andu marauga atia agacoka na akiagatangatha maundu maria kana akaheana kioneki giake so contest ya maundu mane guthie na mbere no akenya marore mundu ngihota muno kurwa na ungumania and very important nigetha mathire maturo to mathire no nginya turihe tuhote go save bia yesu koretwo cigithie thini wa corruption na wastage nigetha tuhote kundio na mundu kuhota ru gwaka iguru ria muthingi uri ho uria wakitwo ni president nigetha tuhote kuona the benefits. Thank you muno ndero nguria ngoni ugathie kuria wa nguru ri ukagera haria karibu na Joy Millers ithio kioyaga nduma oni magikare mi urakwira uguo arajira thank you say hi to Kamau mwambia munipitie hapa karibu Joy Millers ukichukua nduma ugathie mukioyaga nduma Akenya wa marora ri andu ethini mararega kuya kura nikuratanyagwo hi githurano kiota gucenjio ni undu wa andu ethi na ritu arora tukuroraga na gatheti na Kamau tukona andu ethini maregete kuya kura niki kiratuma andu ethi marege kuya kura generally andu ethi makoragwo mari very interesting gwicira we nduri muyuthire wewe youthful ni kama ite young elders andu ethi kiria mekaga ri he maundu mendaga wa mbere ni mendaga guthikiririo marauga atia na marenda atia na by the way ukithikiria andu ethi mathikirio gikara no magi muno gukwirwo ria marenda no ni marenda guthikiririo undu ucio ungi ni mendaga kuigwa ni marahusicwo riu point irere hore ni atiriri taru ngira Mount Kenya ni kuratwika na ithwe turigetie uhoro wa kuoya kura 2013 na 2017 mobilization yekirwo tondu kwari na candidate waragome president Uhuru Kenyatta ni ekaga that mobilization riu andu aria magunu ko magitongoria thini wa mobilization iyo ni andu aria mararugoma oko ni warugoma MCA ucarie tondu andu ethe by the matire maundu maike kuma convince na kuma win over ni undu muhuthu muno na kumagarura no undu easy
no riu hatire na that mobilization ireke nigetha eru matuike mena push ya guikia kura wa keri na party no ne koragwo very interesting traditionally andu anini matikagia kura traditionally kodo guothe to the only thing imatwaraga kuria guthie guikia kura tonire 2008 kuria America ni tondu Obama kwari no ndumwe Obama niwe warogomaga first black president wari na chance ya win so gwicia gutigite na mundu hotete kuma inspire wega makaigwa mena na reke ngwire mundu ngihota guteka advantage ya the current situation ni tondu wa curfew na covid andu ethĩ nĩ mambĩtie kuona kumbe thirikari na power nyingĩ ũguo thirikari no mauge ndũkaumenja mbeo ndithae mwena ndume kana mbeo ndithae ithatũ nĩkĩo ũraigua ona kabi na rĩmwe atiĩtĩte mũndũ arenda kuma nja nĩ kũrĩa tu ũraigua niĩ ndĩ nyũmba njikarĩte nyũmba no nyende kuma nja ona kũndũ na itũmi tau nĩ njugaga hĩndĩ ĩrĩa twerĩtwo rĩu nginya ndũngiuma Nairobi rĩ niĩ ndathiaga kinya harĩa road block yarĩ ngera mũthigari njĩtĩkĩrie tu nginya mwena ũcio ũngĩ njigue tu ndirĩ ndaigua ta ndĩ njera ũyũ njĩtĩkĩrie tu rĩrĩa mwena ũcio ndaigua ta itarahuye so andu ethĩ rimwe ni makoragwo mahana uguo na ndress mena motivation ungihota kugia na message ingi matindika uguo ni kuga right now gutire mundu rahota kwa appeal kuri ona makonekana ta matari na interest ya wiki kura no hena opportunity tondu bado ni mena wingi ungirwa population itu ni very youthful na rĩu ko he mundu raikite mathafu make akona rĩu erekeire andu ethĩ na aguo ni gucokera mathafu macio gukinya atia thĩinĩ wa vision yake aya inoro turathie ndanyita ore mundu raiga ndirakurera hare wera aturera kugerera Facebook page itu ni ndona raiga he mundu rajuria atiri no akenya marakigwa matiri na kindu andu marahirigwo tura celebrate kina turi ahotu tutire na ke tutire na negugite history ni njega yes tukemberia haria independence ri na ni point ya fatamo tukembia independence kwe maundu mareta ru founding fathers maugire turenda kurana mo twaragia uhoro wa mirimo twaragia uhoro wa ngarau twaragia uhoro wa thina na ignorance na nä tå kinyå makinya maingä as a country na twaguo nä gå celebrate multi-party democracy wari å ndå må nene kå gä a na gatiba njerå nä å ndå tå ngä celebrate devolution nä å ndå tå ngä celebrate thayå å rä a wä kuo thä inä wa bå rå nä å ndå tå ngä celebrate but rä u å guo nä kuga ti tondå kwä na challenges tå tigå celebrate maå ndå marä a tå hotete kå ingä no nä kå rora atä priorities citå nä irä kå na ngå ciria å ngä ambia kå rora thä inä to Kenya tu nä global nä kwambä tie kå gä na improvement recovery nä yambä rie onokorwo nä slow na nä kä o ndauga the next president no nginya focus na arie å horo wa recovery ya economy tondu ucio niguo nduria munene ukoretwo ukihatiria no kihinyiriria kwendu maraiga atiriri ona tukimujajaga positively kana kindly ri ni arahurwo ni ndu wa gukorwo ati ni mahitanirie na deputy wake ro wa musapotiri ndaro andu maranyandikira deputy ro wa musapotiri ndi agithirano gya 2017 ne ta muikitie njaru makona atiri ni tore muthuri aikoro gwake akihikiririo mundu ungi hau ageka atia hau akeruta tagio atia ngwiciria party ya rugano rũu rĩ to mũthuri na mũtumia mangĩhĩtagia ciringi koragwo ya mena erĩ rugano rũu rũkorwo na party rĩu tũkoragwo tũkĩigua party ĩmwe mũno ya mũtumia na ciana imwe wakauga gwathire ndaingatirwo no mũthuri akoretwo akiuga atĩ naira president no aracoka agwa nĩ ndĩmwĩta ndĩmwĩra ũrĩa gwathie nĩgetha tũnyite wega nĩkĩ gĩathire na mbere tondũ no korwo tũmũjanjagira rĩmwe wakora ta nĩ athuri nĩ mahinyagĩrio mũno makirĩte ũgakorwo kwĩ maũndũ maingĩ marekĩka no ndũrahota kwaria na ĩkumũkania na ngwĩciria hĩndĩ harĩa Bomas arĩ hakuhĩ kumũkania ũrĩa gwathire na ndĩciragia akoretwo akiuga nĩ ndĩmwĩra na nĩtũrenda mũno kũigua kuma party yake nĩkĩ gĩathire na mbere tondũ ũngĩona handũ hagĩa na marriage ya ritũha maita maingĩ nĩ tũjanjagia thuri na hihi tũgabĩva atumia no ukorwo he kaundu na president ni aritarie tondu ndicirigi he kaundu atari auga akauga thank you muno kama undu ngega kiuria kwi Ngarana ni mutaramu wa maundu megie uhoro wa mwathanire na maundu maingi muno megie uhoro na kuikia maitho kabere ni kwega muno kama haguikia maitho kabere haja kana mundu urona kuraihu ni mwega muno mugithie rugendo nake igongona riri ria muthenya wa rucio kana thigo kwena nene uguo iroka kwa kajuge kwa agikuyu hiria kuroneka agikuyu tamagayukanite ungiuga ati hau jigua andu makiuga agikuyu ni magayukanite no ngwĩcia ni andu angi matatu understandagi wega mũgikuyu ni mundu tongoragio na interest yake by the way juga kwĩ kabira mĩthemba ĩrĩ kwĩ ukabira wa kumena andu arĩa angĩ na kwĩ ukabira wa kwenda ukabira wa mũgikuyu ni wa kwenda na haria interest ciake cirĩ na maita maingĩ interest ya mũgikuyu ni ũhoro-inĩ wa economy ni ahotaga gucokanĩrĩra na rĩu ngwĩciria tarĩ ũngĩrora rũcio tarĩ president nĩonia nĩ acokania andũ arĩa makoretwo maituĩka nĩ mamũkanĩte kuma kũrĩa Kenya niĩ ndĩreciria na nĩ aragwetire party ĩyo
agikuhe kaundu macokanagira wira matengera gwatuka undu magacokana ukaigwa ni maria na mugambo umwe na maita maingi maroraga haria interest cio ona ti siasa muno to kwa andu aingi muno makoretwo makendia siasa kuria Mount Kenya no haria gu high interest ciao hau ndire ni ho mugikuyu akara na agikia kura kana aki make decision akora rorete hau. Thank you muno matha maitu ni mathira muneronge wa studio kwa Kimuri meko makererio horo wa food safety and security horo wa ugukorwo na irio futhi na horo wa gukorwo na irio icio turaria ni irio njega na ne big four hau kogo meko makiroro horo cio meko na Anjogo na one agronomist macaka makona Karo Mwagio ni murimi na Charles Macharia na Ken food chain expert meko makiroro horo wa bururi bitu andom kuri kundu kuma kura president rega gutangatha kwina ngaragu guku bururi na gweta hanini njuge atiriri uhoro wa irio mundu renda kwambiria kabiacara urore muno ndukoni tauturagwo indo iria turiaga breakfast sukari macani kahua iria mugate ne very profitable twari uhoro wa irio cia ndoko ni wenda kwambiria kabiacara aiko ni undu uhutanetie na irio hena opportunity muno na guthondeka profit no nduria munetwo guo ni gwika especially twarora Mount Kenya ne ku encourage andu itu tondu we are an agricultural community taunie ni makundu na guku mbere tungihota ku encourage na motivate young people metekire kurwa na mara opportunities iria ciro thiini wa farming ni undu muno I'll be very keen kuigua meko makeriria maundu mariku ni njui mwacio wa gweta ucio Karo ngwiciana ndimwehe he wira rutangaga ukonie ukulima na ku encourage andu anini kuingira thiini wa farming. Asante sana ucio tuma nake etagwo Daktari Sam Kamau. Daktari Sam Kamau ni mutaaramu wa maundu megi uhoro wa mwathanire na no murutani kuria cukuru wa University wa Aga Khan na ndinakwira ni mwalimu wakwa na ruko go ndigikimuria cio rito muno ndigekore ngithi ku defend this yakwa njiro ndona hetuka no ngoka nitwakirita wira mwega. Thank you muno ana kamweke gaka Njoroge. Karibu sana kama ukijua horo nigetha ngithome mohoro guku tugacoka Thursday riu ni ndathie Kirinyaga handu he macuja ndingiaga oi ni ndego korocio kaguko kuma. Thank you very much. Thank you.